kuma o wakana maabitha ruhonge-ini rwa ungania wa igoti KRA unyitaniri-ini na maabitha a uthuthuria na borithi mahurite kambi kiganda-ini giki icigirira-ini cia tauni ya Keno. Michael Gicoke ni murugamiriri munene wa guthingatithia wagiriru ruhonge-ini ruru rwa KRA. Hena indu mathondekete na matire na marua ma KRA ma guthondeka njohi ino na sticker ingi tutumagira cia kurora kana njohi iyo ni njega matire nacio. Igoti riria rirorira haha ni kindu ciringi 600,000 na nitukoretwo na njohi iria mathondekete haha ungithondeka na liters ni kindu lita 6,000 na indo iria ciothe mathondekete iria tunyitete haha ni indo cia kindu ciringi milioni 2 na 400,000. Pombe tumepigana naye kabisa, na on daily basis tunapata pombe na tunapeleka watu kotini, wamepigwa fine. We also want to thank our Keno Law Courts. They have been very supportive. Ruhonge ruru rugite ni rukunyitanira na muhuri biacara ino na ingi bururi-ini niguo kumatwarithia makinya-ini mothe maria magiriire gutacukia wonjoria-ini niguo matikang'ethanire na watho. Tuhota gukinya ikinya riu ringi ya guteithĩrĩria mũrutwo ũyũ wĩra-inĩ wake amenye nĩ kĩagĩrĩire nĩ gwĩka nĩgetha biacara yake ĩtwarane na maũndũ marĩa thirikari ĩrenda. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.